Thutha wa mĩhang'o ĩrĩa ĩrathiũrũrũkĩirio nĩ mũhatĩkano mũnene ma ndagĩka cia mũico ĩgiĩ ũcokia wa magoti gũkinya mũthia, rĩu rũhonge rwa ũngania wa magoti rwa KRA rũrĩ na manene ma kwĩrahĩra kuona nĩ rũrahotire gũkinyĩra itanya rĩa Kenya mirioni 3.2 arĩa rũrarongoreirie. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa rũrekereirie, wongerereku wa namba ĩno ũrĩa nĩ wa gĩcunjĩ kĩa 60% ũragiritanio na kũgacĩra kwa motungata ma mũtambo wa iTax hamwe na kambĩini cia gĩcicing'a iria rũrakoretwo rũnyitithĩtie thing'a rũkiuha mũingĩ kũhingia watho ũyũ. O na kũrĩ ũguo, KRA no ĩkinyĩrĩirie kuuga Akenya arĩa marahingĩrĩirio nja ya mĩhang'o ĩno na arĩa marathiĩ na mbere na gũcokia macokio mao no megũkorũo magĩtũngio ihera rĩa faini ya ciringi 20,000 kũringana na ũrĩa watho wa ũngania wa magoti wathĩrĩire. Rũhonge rũrũ rũkoretwo ihenya-inĩ rĩa kũgeria gũkinyĩra itanya rĩa kũngania kĩgĩna kĩrĩa nĩ kĩa mũigana wa ciringi 1.4 trillion, na kũrĩa thĩinĩ wa itĩna rĩa mbere rĩa mwaka mũthiru wa kĩgĩna rwahotire kũngania mũigana wa ciringi bilioni 712, kĩgĩna gĩkĩ gĩkĩongerereka na ciringi bilioni 62 gũkĩringithanio na mũigana wa ciringi bilioni 649 cia ihinda ta rĩrĩ mwaka mũthiru. And we expect that together with the legal reforms that includes the bill that we are having now, we should be able to not only meet the set target but also actually surpass it. Harĩ mĩhang'o ya ũcokia wa magoti macio ĩrĩa ĩratirihirwo, rũhonge rũrũ rũrorotereirie gũkinyĩra itanya rĩa mũigana wa ciringi bilioni 798 na iria igũkorwo ikĩhũthĩka mũno makĩria harĩ kũhũra njeki kĩoneki gĩa President Uhuru Kenyatta kĩa Big Four. Mũigai wa Gathũngũ, Kameme TV, Wonjoria.